Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Gwatindathia na mahoya matũra-inĩ, a Kenya makirikaga gacũngĩrĩ ka mambura ma Christmas. Etikia a kanitha wa EACCNS Takaine gũtugwo na kanitha mwerũ nĩ bamĩrĩ ya mũikarĩri gĩtĩ wa Royal Media Services ndagĩtarĩ SK Macharia. President Ruto kũria mũng'ethanĩro ũtige kũmũhahithia, Odinga agĩthing'ĩrĩria wĩigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtugo ya mĩrĩre metha-inĩ. Merry Christmas. Umuthi ni muthenya uria munene tukoretwo tugieterera thiku nini na hau kabere na tugakena muno ni undu wa Ngai gutukinyithiria muthenya uyu na andu matinda na mambura mega ma Christmas na makenanira o hamwe arata ona andu a nyumba na andu aria marigainie kuria maikaraga na wagĩkorwo uri muthenya mwega. Tikiri undu ungi maya ni mathaa ma Inoro hwaĩ-inĩ tukumanyithia uria bururi wa tinda na hihi uria andu matinda magĩkũngũĩra kũndũ gũtiganĩte. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gwatinda magongona kanitha-inĩ itiganĩte, atongoria a ndini makĩgereria etikia mũtaratara-inĩ wa bata wa mambura ma Christmas. Mũingĩ ũtigĩtwo na kĩbarũa kĩritũ ya gũtigĩrĩra nĩ marũmbũyania na arĩa matete mwĩhoko kũgayana oro hamwe na kũiga thayũ hĩndĩ ya mambura maya. Wanjiko wa Kĩmani aratarĩria. Tuko tukumia mukira thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Wanjiko wa Kĩmani arathi na mbere na kũmĩharĩria. Tukamenya thĩte Pope Francis nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kĩrĩndĩ gĩa thĩ gũteana, kũgitĩra ihoto cia ciana na arĩa hinyĩrĩrĩku na kũheana mwĩhoko kũrĩ arĩa morĩtwo nĩguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Agĩtongoria igongona rĩa Christmas gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kanitha wa Catholic thĩ yothe gĩa Vatican, Pope augĩte nyota wa mbeca na wathani nĩ cikoretwo igĩcũngĩrĩria mbara mambura-inĩ iria kaingĩ hinyagĩrĩria atumia na ciana na kwagira kiene kiheo kia muoyo. Men and women in our world and their hunger for wealth and power consume even their neighbors, even their brothers and sisters. How many wars and in how many places even today are human dignity and freedom treated with contempt? As always, the principal victims of this human greed are the weak and the vulnerable. Let's remember that it's not truly Christmas without the poor. Without the poor, we can celebrate Christmas, but not the birth of Jesus. Dear brothers, dear sisters, at Christmas, God is poor. May charity be reborn. Na twambe tucoke ikinya rimwe thutha kuria gwatinda magongona kanitha-inĩ itiganĩte, atongoria a ndini makĩgereria etikia mũtaratara-inĩ wa bata wa mambura ma Christmas. Mũingĩ ũtigĩtwo na kĩbarũa kĩritũ ya gũtigĩrĩra nĩ marũmbũyania na arĩa matete mwĩhoko kũgayana oro hamwe na kũiga thayũ hĩndĩ ya mambura maya. Wanjiko wa Kĩmani aratarĩria. Akristiano magĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas thĩ ng'ima kanitha-inĩ wa Katoreki wa Holy Family Basilica. Arũmĩrĩri mekinyĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũririkana gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo, ĩrĩa ĩhunjĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyoro. Kiugo thutha wa kiugo, etikia makĩgererio mũtaratara wa bata wa mambura maya marĩa mahanĩkaga o mwaka. Let us enter into the new year as a moment of us Kenyans as united as we are, praying for peace and more peace and more peace in our country. Wenyihia wa Kristo kũiguanĩra tha gũkua mĩrigo ya arĩa hinyĩrĩrĩku kumana na ũritũ wa mũtũrĩre nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa atongoria a ndini marekereirie kũrĩ etikia. I want to wish the government and all civil leaders and all other leaders in the country, especially the families, God's blessings. I want to assure them of our prayers in the church and cooperation as we continue supporting and helping the needy Kenyans, especially because of
the economic situation that we are in, and also the natural circumstances, calamities that have hit us, so much so that many of our fellow Kenyans are suffering in the peripherals, for example, Marsabit, Lodwar, and all other semi-arid areas. Kaunti-ini ya Nyeri, muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Anthony Muheria oritie Kenya makiria atongoria kwaga gukua rumena rwa uteti mohanire na maririkani aria hinyiririku. Muthijite no tukariganirwo Kristo nucio Kristo ucio ariha na ari athini aria mataina nohoti aria mena ndwari aria maracaya aria acio ucio niwe Kristo no ko nitucemania nake kiroko na diga na kumuhe kindu diga na kumugeithia na kumwira we mwega kiroko ni Christmas, Merry Christmas. Hihi ni Kristo uria muthigaine nake uria hihi maracaya tondu mwana wao ni murwaru na gitandaini kana ari thibitari-ini na diga na kuona mundu wa kumumiriria ihinda ria kuhanira aiko hari muru wa maitu kana mwari wa maitu turahitanitie ndimwire mwari wa maitu, my brother, my sister, tuiguithanie nituhanire agiko hari mundu murahitanitie murigainie umwire njui ng'ombe ciaku ni ciarire bebe ciakwa no reke tuiguithanie tutigucoka kurwa. Na kuo kanitha-ini wa All Saints Cathedral muciini wa Nairobi no nyimbo cia gukunguia guciarwo gwa Gakenge. Mutungatiri Canon Sami Wainaina akiririkania etikia thayu nikio kindu kiria gia bata makiria. The first thing that we must truly thank God for is the peace that we have enjoyed. Peace sometimes is taken for granted, but peace is such a costly commodity that we must always protect, and that is usually the essence of Christmas. Ino niyo Christmas ya mbere kwa ihinda ria miaka iri Akenya macokereirie kanitha-ini kwa wingi gukungwira guciarwo kwa muhonokia Yesu Kristo kurumirira guoya wa murimu wa COVID-19. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Uma muthenya wa ndia na gikeno a Kenya magikungwira muthenya wa Christmas icagi-ini ona matura-ini mishengo ya nyama na cabaci igiathana riera-ini kuingi indi ona amwe magikungwagira mambura maya angi maguikarite o metereire andu mangi makuwatha maume na njira kumatwarira kindu mangiruga kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire. Wambui wa Macharia ari na riboti ino. Itura-ini ria Kaharo mwena wa Mukuru-ini nikuo tucerete micii-ini iganona kunyitanira na ikari makiria ria kuru mambura-ini ma thiguku ya Christmas. No micii-ini mingi ya kurwa ya gutiumo na ndogo ya kuonania kuri na mwihoko wa ndia mambura-ini maya kuona matire na uhoti wa kwigurira irio iria kaingi cionekaga tari cio cia mambura ta mitu ya ngano kana nyama. Akuite kamutu haria nguaga na niko kau tukurugagirwo na niko mukwiragwo murugirwo ngakigwa riu kiu githi tokeheo kia Ngai kiria kironekire na kuma kuri uyu ri ndugukigwa nikio nguthondekaga na ni ugukigwa ni gukua na ari gugikua ri gukiri kwega tondu riu tutiwe haria irionekera turihe. Amwe ao mari na ciana ciao irio nacio ciganirie ati muthenya uyu no mone kana mage uria mangikungwira. Mwihoko wao munene uri kuri andu wendi mwega aria mangiciria kuma na thome na kumahe gitumi gia gukungwira. Ninge mugondo wake ri nduri na indo iku nduri kahua kare andu mangiwa ya kugetha kahua arekore ya kuria ndari na ng'ombe arakama koguo tumathira twangara kuno tukamutindika muno na kora tumathira tu muno murathimo na mwaramerio mihaka ni undu wa gwathika tondu mwathikire Ngai na mwathikira aria mamurutagira mamwandikite. Morito tamaya nimo matumite andu wendi mwega gwikinya njera-ini ya Chuka gukungwira noho aria marikuo ona kumahe kiugo kia mwihoko. Today we are here to celebrate with the prisoners, and it's good, it's important that we remember them during
this moment. Na muthia gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro, family irigomeirwo ni thina wa ng'aragu nigite na gitumi gia gukungwira mambura maya thutha wa urugamiriri wa bengi ya KCB no nyitaniri wa thirikari ya kaunti ya Narok kumatuga na irio cia muigana wa shiringi milioni 1. To the very needy families who are hard hit stricken by drought. I know there is need for food items to support human life and give them some comfort to have expectation for a happy living in future. Kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire ona maruru maria makoretwo kuo mang'aragu, andu no marahinyiririo magayane kiria kinini mari nakio na aria hinyiririku niguo gutigirira andu othe ni mona mweke wa gukungwira mambura maya ma thiguku ona kumahe mwihoko makiambiriria mwaka mweru wa 2023. Girifo tera Inoro TV retore kwani wa Bui wa Masharia. Na twambe tuhumuke oro hanini no hihi ni uri wathie mukawa ugakora kana onoko ti mukawa kwa mundu mucii ugakora rihi riria wekirirwa irio waneo kahiu na homa na iciko utaramenya uria ihuthikaga ni uri wekora handu ta hau. Riboti iyo ni hariirio ni mundu gwitwo Njenga wa Wambui. Twambe tuhumuke oro hanini ni tugucokereria Njenga atwire hihi homa na kahiu ihuthikaga atia. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores. Handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Christmas Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 o rĩngĩ tũma kiugo Muthara kuri 23934. Wihike ndukahe tukuone offer ĩno ya Christmas. This festive season, go digital with Equity. Whether you are treating yourself or your loved ones, doing your Christmas shopping, fueling for your road trip, booking a holiday, paying for groceries, sending money to your loved ones, or even ordering a gift online. No need to withdraw money from the ATM or move money from your Equity account to another channel to pay. Go digital and make payments with ease using your Equity card, *247#, Equity mobile app, or your Equitel line. Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Peltans Institute of Business Studies ne college ehotanire hariko impact skills kore beo jethi aruto make watera skills cia mitindo ya kisasa ya juere na ogemuta fashion show with African fantasy style, bridal hairstyle, nail technology, school of hospitality, tourism and foreign languages, hotel and catering management, automotive engineering, information technology, ICDL, intake nera Nabere, Oka, Kiambu Town, Peltans Plaza, Thika, Lemuru, Naikuru, Githurai 45, Thibone 0706 21 2101. Peltans Institute, your excellent center in technical training. Orege ne twacokereria tugithi na mbere ni ati thi ngima gikungwira thiguku ya Christmas na a Cristiano a kanitha wa EACCNS mwena wa Dakaini Gatanga county-ini ya Murang'a no kuruhia mararuhia thutha wa kuheo kiheo kia mwanya kia funguro wa kanitha mweru uria wakitwo ni chairman wa Royal Media Services Dagitari SK Macharia munini wake Gathoni Macharia na family yao. Dagitari SK Macharia akite kanitha uyu aritanjira ya gucokeria aikari a Dakaini ngatho ni undu wa kumunyitirira o kuma tene. Mwangi wa Maina au maigongona-ini riu na ni ahariirie riboti ino. Nĩ kanitha mweru wa African Christian Church and School ACCNS Dakaine Gatanga county ya Murang'a ĩtĩkia marĩ na gĩkeno mama thutha wa kwamũkĩra funguro cia kanitha mweru ũrĩa wakĩtwo nĩ chairman wa Royal Media Services Dagitari SK Macharia munini wake Gathoni Macharia ũnyitanĩri-inĩ na famĩlĩ yake. Ũndũ ũrĩa njũĩ andũ a Dakaine manjĩkĩire mũnene mũno nikũngania tũgĩthiĩ Rũraya twetagio ciringi 4,000 baba akendia indo ciake cio akĩona 1,200 na 1,200 cioimire andũ ndaci haha duka-inĩ yetagwo ya Ifram ĩmwe na ũmũthĩ ndĩrĩ ya Nokota nĩ njũĩ moderĩta ndarĩ amenya ũguo na twagĩrĩte andũ a kũhũra ngita nĩ tũramũgũrĩire ngita Maragwa rĩu mahũraga na mũndũ ũrĩa warĩ karani wa kũngania ndururu
na king'otore haha ukaha mwalimu. Moderator witu, thank you. Atungatiri, thank you. Andu othe andaka-ini ni wega ni tondu wa kuheitha macharia chance yo ya gwika uria endete. Tondu riri ni kundu kuingi ungithie kuria wiki uria urenda na andu meke atia marege. Thank you. Igongona riri rianjiriirie na mahoya na ciugo cia irathimo kuma kuri moderator wa kanitha uyu Jeremia Ngumo. Thutha ucio igongona ria gucokeria ngatho riambikwo riri kanitha ukuyurite ki aikari a Ndaka-ini magikenera ugemu wa kanitha uyu. Heo kia goro kiria gituhete kanitha mweru wa kiriu, kanitha tugukenera na kanitha tukuraha utugi wa Ngai, na nitugucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa Dr. SK Macharia na makiria ni undu wa kwiririria kuruta wira wa mwathani na njira ya kuheana kiheo ta giki. Uria tuguthomaga tukuonaga ati no to uria Solomon erutĩire we akiri muthamaki akiuga ni gwakira Ngai kigongona, na ithuĩ tugakena ni undu wa Dr. SK Macharia, ni undu wa kirathimo kiria tuhete muthenya wa umuthi na akihete kanitha wa ACC&S. Ni tondu kiria giothe giguku ni gia kanitha na ni gia kanitha wi wothe, na ni undu ucio ni cathedral njega iria tugukenera na ni tugucokeria Ngai ngatho ni undu wayo, na twina ngatho nyingi muno kuri Dr. SK Macharia. Dr. SK Macharia oigite ni kiriko ahingitie kiria erire Kristiano wa ACC&S ati ni akamakira kanitha na ni maniarikitie kuhingia. Kanitha wa ACC&S Ndaka-ini wakirwo ria mbere mwaka wa 1950 utanatuo kambe ya mbiraru hindi ya emergency. Kanitha uyu uhuthirite makiria ma ciringi milioni 150 na urakirwo ihinda-ini ria mwaka umwe na mieri 2 thutha wa gucerithirio kumana na mututhuko wa homa ya COVID-19. Mwakire waguo na indo iria cihumbite riri ni cia kiru gukinyaniria matanya ma etikia a kanitha uyu. Gaturu-ini ka mothe naguo kanitha ucoketie ngatho kuri family ya Dr. SK Macharia na njira ya kumutuga na thenge igiri. Pre aikari ya itura ria Ndaka-ini na makiria ria mathomaga kanitha uyu wa Pre aikari ya itura ria Ndaka-ini na makiria ria mathomaga kanitha uyu wa ACC&S gutire kiheo kinene gia kirithimathi mangironire tiga mwako wa mamilioni ma mbeca uria Dr. SK Macharia cokete na mucii kumacokeria ngatho ni undu wa uria manarugama nake. Giribotera Inooro TV kuma kanitha mweru wa ACC&S guku Ndaka-ini Gatanga kaunti ya Murang'a. Rito riakwa ni Mwangi wa Maina. Ti umwe kana ere manatukanirwo me kwambiriria ko mathiete mikawa kana micii marabatara kuria na tuhiu na iciko. Arugi na ataramu a mathomo ma utungata mikawa-ini marauga kwi maundu mundu angika riria araria mamurehere giconoko. No hihi ri ni mutaratara uriku mundu agirirwo kurumirira riria araria kundu ta guku. Njenga wa Wambui ena riboti ino. And during a meal consumption, we have 3 plates that we use. Thukuru-ini wa mathomo morugi no tungata mikawa-ini University ya Zetech Ruiru County ya Kiambu. If you're taking rice, you're taking meat. Turacemania na arutwo mehotorete mathomo-ini morugi ugi uria ugacoka kumahotithia gukinyaniria iroto ciao ta kwandikwo mikawa-ini gatu bururi-ini ona kana kwiyandika. Ni turona he bata wa andu gwithomithia na guthomithia andu maundu maya tondu reke huthire kiugo gia githungu gutiri kindu gicongi totari na kindu gitagwo table etiquette. Mumitugo uria mundu agirwo ni kwi behave, uria mundu agirwo ni kwi kari aki mukawa-ini restaurant-ini niguo ukorwo na mitugo iria miagiriru thiini wa mukawa. Mamwe ma mathomo maria marathomithio muthi ni uhuthiri wa thani tuhiu undu umwe no uria magirirwo guciara metha-ini. Mundu ni akinyaga metha-ini ugakora hena indo nyingi muno ona ukamba kuigwa tote kuria tondu ni urigagwo niki ukuhuthira na niki ukuoya na niki utekuoya. No undu uria wa kawaida ni ati riria wathi metha-ini wakora indo ta ici cigirirwo metha-ini, hindi iria wareherwo irio wanjagia na kiria ki haraihu nawe kuma mwena uyu wa metha. Na riboti yo ya Njenga wa Wambui ni tugukorwo tukimiamukira na njira ndaya mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 na riboti yo niyo gutuhe kiuria gitu kia muthenya wa umuthi. Hihi ni undu uriku uri wathie mukawa-ini ugeka ugakurehera giconoko? Ina mbere na gutwandikira namba itu ya ndumiriri ni 22488 twambe twikirie oro hanini ni tugucokereria.
Feliz Navidad. Rutina gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. This is your drive wadagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. It is your dog mamorogira masokiri investors aongatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa dagima nisi uraheo. Na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Na pesa cia thimu 0740 388 311. Na nikio dagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Na niguo itere mekinyo. Hallelujah. Kusota kureta kadogoro kuma Joymax Limited. Wangano, Kamagara, na leo kuna nginyagia Joymax Mwevoko. Ati Joymax Mwevoko. Eni, oyo nginyagia pe yake ende mwero ni mubuko. Hallelujah, twale dieriko. Eni uguo, todo Joymax Limited mamweciretie na miena yothe mutu wa ngano, raha premium ĩrĩa yoĩkaine ta kabagara na rĩu Joymax Mwevoko. Ngau. One tabakize. Ono kurugamanga. Eyathi mutu wa hinya. Wakegwa tia. Joymax Limited. Quality is our middle name. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Top Care Lance Kenya turakwira asante nego twarana na izwe 2022 ugatua Top Care moshie waku mwe hokeku wa woigithia na reu twe nafunga mwaka na plot campaign buroti cia Juja Phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanere hura thimu 0708 000 999 tusherero iro Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwe hokeku wa woigithia.
kanitha wa Christian Foundation Fellowship Bunyala Road Nairobi uria tongoragio ni muthikafu munene Dr. Harrison K. Ng'ang'a na mutumia wake Reverend Lucy ni marakunyita ugeni kesha-ini nene ya kurugia mwaka wa 2023. Kesha no igakorwo kiharo-ini gia Kasarani kwambiriria thinacara cia hwaini kinya thinacara cia rucini. Menyithia murata waku na akiamenyithia murata wake. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma inoro hwaini. Mohoro mangi ni wona cihanda thaa 3 na ni nyambe ngari Christmas matharo manini cimani haha thaa 3 toritu na njira cio kono wangari wa macharia ni ngetwo Jambi Wanjau. Nemukumenyithio gikuo gia kansora Jidra